Ota mutugoririe president wa bururi ugiecera guku bururi-ini ni gukoragwo na baruti 21 cia kumwamukira na njira ya gitio. President Tayyip Edowan akinyire thingira wa iregia ri hamwe na mutumia wake thaa 5 cia rucini. Umwe wa maundu maria Kenya egutaithikana mona gikiro kinene kumana na icera riri ni Wonjoria. President wa bururi ucio okire guku na onjori 135 aria meguthurima onjori guku bururi-ini niguo mone kana onao ni mekwonjorithia kuo. Nimekanĩrĩire ngirimiti itiganĩte kwa mũhiano ũrĩa bũrũri wa Turkey ũkũnyita itemi harĩ waki wa mũtaratara wa gũthondeka demu mwena wa Mount Elgon. Ngirimiti ĩngĩ mekanĩrĩire ĩhutanĩtie na ũkinyanĩria. Trade between our two countries has increased from about $41 million in 2009 to $148 million in 2015. However, both President Erdogan and myself have stated that this is still far below our own expectations, and we have committed ourselves to see these figures increase exponentially over the next few years. Bururi wa Turkey naguo ugire ni wirutire na ni wiharirie kurutithania wira na kuonjorithia guku. First Lady President Kenyatta nake auma na gikeno. Now, High Excellency of the Republic of Turkey akiamukira wheelchairs 24 cia thitima kuma kuri First Lady wa Turkey uikeneta Edowan. Ihairwo andu matiganite aria makoretwo na wathe wa maguru. I'm deeply thankful to Her Excellency and the Turkish Cooperation and Coordination Agency for the donation. I know that this gift is just a small part of the incredible work that the agency has done in our country for 5 years. Icera riri ni rikuona unyitanĩri makiria gatagati ka bururi wa Kenya na Turkey. Riri nĩrĩo rita rĩa kerĩ president wa bururi wa Turkey gucera guku bururi-ini. Uria wari kwa ihinda rimwe president wa bururi ucio Abdullah Gal acerete guku bururi-ini mwaka wa 2009. Ngiribotera Inooro TV. Njitagwo Muriuki wa Mucoki.